ine ya Azimio na cihandite andu marahuranira ituro imwe kundu gutiganite cigwika niguo citikahuranie kura na njira ingihe ming'ethaniro ya mwahuyu mieke ya kuhotana matura-ini. Karua anyitirire ati ciama ciothe cikarekwo cirike kiharo-ini ciomborane, bata ni itua rikorwo riri rimwe githurano-ini gia president. Hatuna vita na mtu yeyote, kila mtu kura zake tunataka ziende kwa Raila Amolo Odinga. Batuni ya Azimio la Umoja gitaru-ini gia gatagati inyitirire ati kiota giki gia kuhungura matura-ini matiganite nikio giguteithiriria mwahu wa Raila Odinga ukemathira kura nyingi, noguo ni kuga ati tuguthie na mbere na kuona micemanio teno kwa uingi. Kiribotera Inoro TV kuma tauni-ini ya Karama, kaunti-ini ya Meru, njitagwo Waweru wa Nyambura. Kuma kaunti ya Meru tuthie kaunti ya Kiambu kuria aikari matura matiganite ma kaunti ya Kiambu ni macajamukite magikongwira kwamurwo kwa Martha Karua gutirithania na Raila Odinga githurano gia president kia mweri wa kanana, makinyitanira na aini na memerekia ni matwekanirie matura ma Uthiru, Kino, Gitaru, Limuru, Githunguri na Kiambu. Mwingi ukinyita mbaru ngwataniro ya Azimio la Umoja itongoretio ni Raila Odinga anyititwo mbaru ni Martha Karua. Charles Gikuga wa Kariuki na ripoti ino. Mugithi oyo ukorire ceceni werekeire ithuiro ria kaunti ya Kiambu goko ukihungura matura matiganite, muoroto ari gucokeria aikari a Kiambu ngatho ni kuruta mawoni mao na makaiguo ma kwendekithia Martha Wangari wa Karua gucagurwo ta munini wa mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na uguthiururuka Kiambu thiko inya ciukite. Tunashukuru kwa sababu yeye hakuchagua mama tu, lakini alichagua mama ambaye anaheshimika, ambaye anajua kutunga sheria ambazo zitasaidia wananchi, mama ambaye ametetea nchi hii tangu ya wakati wa second liberation, wakati wa mageuzi ya katiba alikuwa hapo, na sasa tunatarajia mambo mengi na makuu wakati ya Takaria hapo iyo kiti. Watu ekaniria matura ma Uthiru, Kino, Gitaru, Gikambura, Kamango, Nderu, Mutarakwa, Limuru, Githiga, Githunguri goko mairia makiingira tauni-ini ya Kiambu, moingi ukiyumiria na gukenera itua riri goko makionania unyiti mbaru munene hari ngwataniro ino. Nzuri sana kwanza, na ni jambo yenye haijafanyika tena, so tunafurahi juu ya hiyo, juu kuwa na mwanamke hapo hivyo. Kwa hiyo kitu yenye ameshikilia ni kitu yenye haijaonekana, so tumefurahia sana, na hiyo ni uamuzi mzuri sana kwa. Naona ni vizuri sana juu ni kama tumepewa nguvu na kuonyeshana chenye mwanaume anaweza fanya pia mwanamke anaweza fanya. Aini ngothia nyimbo cia Gikuyu guku bururi-ini makigomora muingi na kumauha mathie na mbere kunyita mbaru ngwataniro ino na gugetikira kwiyumiria githurano-ini kinene guthura wathani mweru wa Raila Odinga na Martha Karua. Ile continuity ya uhuru ya kufanya ya agenda 4 za uhuru ziendelee kabisa. Ndio maana leo tumekuja wasanii wote maeneo yote ya Kiambu kusema asanti kwa sababu ya kuchagua mama Martha Karua. Hado-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Gatho cia mwanya Charles Gikuga wa Kariuki gakuhoya twambe tuhumuke o hanini tu no nituracoka tuthie na mbere na mohoro.
87*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Tukwaragia na mira haria na ningorigagwo gitumine kiriko ukoragwo kimwiciria uguo. Oi Ngai, ni ndiganirwo nyuma hurire tatara kithimu nda kumwariria Shari ni gutigirira plate ni anyitwo ni utiri mahiti akoragwo na ndakwirira atiri ucenjia kampani niguo ukijira ni gucenjia na ici rundu racenjia ni guthukora thukora ndirira gutororokia. Ni ureda kwamukira title deed thutha wa thikũ 45. Nestrock Developers mena broti mwigana wa an 8th acre kodo prime koria Kilimambogo phase 5 sie kodo kwega guthiu na mbere kwina sukuru mathibitari mai na thitima na ni ndagika 30 kuma Thika town wina ngari thogora ni 315 wagura cash kana 330 wagura na installments gwa kahinda ka mieri 3 marihi maya ni hamwe na title deed. Site visit ni o muthenya tiga muthenya wa kiumia. Kwa uhoro makiria tuma SMS Kugo plot kore 23959 kana umahurire thimu namba 0700343434. Nestrock Developers, service you deserve, people you trust. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Ariel Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Urabisha wakite muciĩ waku handu hahoreru wega handu rokerio ni karuhuo kuma iria-ini ureciria giki ni kiroto uyu ni undu ungihinga kugerera kambuni ya Golden Dreamland and Properties thini wa project yao niyo Malindi Precious Gardens. Broti ici ni cia 50 by 100 na cirie ndagika 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni town. Kwina thitima na no urime kwina mai na no wake holiday home. Kwina mathukuru na neighbors no emetereire. Wagura cash ni ciringi 1,000 nayo installment ni ciringi 1,120 haria urariha deposit ya shiringi 35 na hau ukegwetera mweke wa guthi na ndege kuna broti balance ukarekina meri 3 na marihi maya ni hamwe na title deed. Shera wa Fishiriru town BD house krofa ya 3 kana hore thimu 0718004455. Golden Dreamland and Properties Limited, your home, your comfort. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macirire campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 igururi ya fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ni uratagone blight walwine na nyanya-ine. Ni urenda kugitira itunguru mboga na watermelons kumana na down mildew. Hũthĩra Rivers ĩitagĩra mĩmera yaku ihinda iraya kumana na blight na ndĩthambagio nĩ mbura thutha wa ithaa rĩmwe kuma wa mĩhuhĩrĩria na koguo ĩkahe mĩmera yaku ũgitĩri mũiganu kumana na blight kwĩ riũa ona kana mbura. Huhĩrĩria waru na nyanya ciaku Rivers mbere ya kuona mathangũ makirĩrĩra kana magĩtuĩka ma brown. Wĩgitĩre ũrĩa kwagĩrĩire ũkĩhũthĩra Rivers. Ũhoro makĩria wĩgiĩ indo cia Sinjeta na motungata mao tuma SMS itarĩ marĩhi kũrĩ 2432. Nie zuri coat yani hakire kuote
Gukuira wagirite kwagira wi sawa fiu. Ngwiraga uyu muturire urenda gwibanga. Ta imagine wina kanyumba gaku ga 3 bedroom, master and suite. Uhurukage ugu hatari mundu muragiana. Kana onawe utuike landlord. Karibu Zuricot, nyumba cia 3 bedroom master and suite iriri kilomita 3 kuma Thika Super Highway wigirire fara ya guthie Marafa. Craven Estate imarako special offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0722 109 879. Craven Estate, crave for quality. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitirana na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Ngũririkania hwainĩ wa ũmũthĩ tu na ndereti ya ĩgiĩ atumia na ũteti na nĩ mĩeke ya atumia ũteti-inĩ. Hwainĩ wa ũmũthĩ tu na ageni erĩ, ũmwe nĩ Enda Wambui ũrĩa nĩ mũteti kuma mwena wa Kabete, ũcio ũngĩ nĩ Betty Maina mũteti kuma Mũrang'a. Ũngĩenda gũtwandĩkĩra no twandĩkĩre kũhĩtũkĩra namba ya SMS nĩyo 2288. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũria ciũria ciaku. No tũgĩthiĩ na mbere tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa President William Ruto augĩte atĩ thutha wake na mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga gũthura atirithania rĩu gĩothe nĩ kĩarĩre wega na rĩu nĩ ihinda rĩa o mwahũ kuonania kĩrĩa maigĩire bũrũri. Kwaragia arĩ mwena wa Karen kũrĩa ekũnyitĩte ũgeni atongoria arĩa maranyita mbaru mwahũ wa Kenya Kwanza kuma kaunti ya Kiambu. So this election is going to end the careers of leaders who believe in the politics of conmanship and deceit. The contest in our country is now clearly defined. On the other side, we have people who are telling us about the past, yesterday and the past. In UDA and Kenya Kwanza, we are planning the present and the future. Our competitors on the other side, you saw them. Their running mate has been assigned the responsibility to change the constitution so that leaders can share positions and power. Us, in UDA and Kenya Kwanza, I gave instructions on day one to my running mate that he will run on the idea of the economy. In fact, that's the reason why from tomorrow, the next 5 days, we are going to have economic fora in different parts of our country, because ours is the economy and the empowerment of every citizen, ordinary citizen of the Republic of Kenya. Endia aindo itiganĩte iria ithondekagwo na moko nĩ meyumĩrĩtie kuonania na kwendia indo ciao kĩgomano-inĩ kĩa AfriCities kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Kisumu. Onjoria aya marehoka kũgucĩrĩria makiri ma ajumbe kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ na nja wa gĩtarũ kĩa Afrika mbere ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩkĩrĩirie. Gathoni wa Njehia na riboti ĩno makĩria. Gatagatĩ ka makiri ma ajumbe arĩa mekinyĩtie kaunti-inĩ ya Kisumu nĩguo kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa AfriCities nĩ onjoria kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩa marehete indo ciao gũkũ. Makiri maya ma ajumbe nĩo thoko ĩrĩa ĩgucĩrĩirie onjoria aya na mokĩte na indo cia mĩthemba ngũrani, nyingĩ ciacio arĩ iria mathondekete na moko ta nguo na mĩcoro. Wĩra ũyũ wakwa ndaũmenyire rĩrĩa kũrarĩ show ya Eldoret Uasin Gishu, nĩkuo twarĩ na ihinda rĩa kwendia indo citũ mwena ũcio, na twĩ kũu nĩ twerirwo kwĩ AfriCity igakorwo igĩũka gũkũ Gĩthumo. Ngĩona nĩ wega kuoya opportunity ĩyo njoke mwena ũyũ wa Gĩthumo nyone kana nĩ ngũhota kwendia indo ciakwa. Niĩ ndumaga nduve tondũ kũrĩa gwitũ Nyandarua nĩ kũrĩ heho, tũtumaga indo cia kwĩhumbĩra, tũgatumĩra ciana burana, tutaga wĩra wa gũtuma na crochet, na nĩ kĩheo gĩakwa nĩ nyendete kuma ngoro thĩinĩ. Twĩ gũkũ Gĩthumo nĩ ũndũ wa kuonia andũ ũhoro wa ndawa cia kĩasiri, ndawa cia kĩndũire, mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo ĩrĩa twamenyire kuma kũrĩ andũ arĩa matũciarire. Njũkĩte haha nĩ ũndũ wa kuonania maũndũ makwa, arabu ndĩrenda ndauma haha ngorwo nda benefit na ngorwo
ndagia na connection na andu angi. Kiumia kimwe kiria kigomano giki kiratabanio gigithira, onjoria ya mari na mwihoko magakorwo makeneire gukorwo guku, na ona mangiaga kwendia kuringana na uria meregereire. Ndugu iria meguthondeka na ageni aya ni kamaguna matuku meguka. Thutha witu ni ukona iria tuthondekete na ni turakenerera Afri Cities tondu moke ni matuhote ku expose iria turathondeka na ningi cikahota guturehera thoko. Ona thutha wa Afri Cities ni tura expect ni turikoragwo na thoko nene andu aria makuma na nja. Ndagia indo ici cia beadwork, ndagia migathi, nyendagia nginya nguo na tukite Afro City ku explore. Kigomano giki kihete onjoria ya Kenya mweke wa kuonania indo iria irendia unduire wa ndurire itiganite, kuona ajumbe aria mekinyitie kigomano-ini giki ni ikiro cia iguru kuma mabururi matiganite thiini wa thi. Na nitukoretwo na andu maratucerera ibada-ini ici citu na niturahota kwaria nao na he aria maroka makihutahutagia. Turehoka Mwathani ni akuturathima na nitukuhota kwendia na gucamania na andu a mabururi tofauti. Ni gikeno gitu tungi make as much sales as tungihota. Riu ni turamukaribisha inyuothe aikaria Githumo ukai guku showground-ini muke muone kiria turendia mutu promote na nitugukena muno. Tiga onjoria aria mahetwo mweke kuonania indo ciao kiharo-ini kia Jomo Kenyatta kuria kigomano giki kiratabanirio, aingi aria mari tauni-ini ya Kisumu na icigirira ciayo onao ni matanyitwo kuguneka na njira nene. Girifotera Inoro TV, Jitagwo Gathoni Wajihia. Tuingire urimi-ini na urimi-ini wa mithemba mingi na andu maingagira urimi utiganite kuringana na umenyo kana mweke wa wonjoria. Itura-ini ria Lanet Bahati County ya Naikuru ni kuri na murimi utheremete na urimi wa ndinoho na miaka 5 thutha ucio arauga ndangirota gutiganiria urimi uyu. Hihi ni ki kiramuguciriria kana kiamuguciriirie urimi-ini uyu? Winrose Wangui na ripoti ino. Guku ni mushikwa wa Ngui wa Waweru wigirite na thome ndungikuira kuri na urimita wa ndinoho amuka ingi itikindagiria no ukingaigira uratongwo ni arutwo a thukuru mwe wa secondary mwena wa Naikuru marehetwo ni arutani kumenya makiria ciigi githomo kia urimi wa ndinoho. No muthi ni njukite na ciana iria cikaga agriculture cia kirathi gia form 4 nigetha moke merute uhoro wa kureithia ndinoho. Wangui ambiriirie urimi uyu miaka 5 mihituku na umenyire na njira ya kuhingishwo na kuheo nyama yayo iria amenyire yuma ndinoho thutha wa kuria. Ingeberia ndinoho ndambiriirie na kuria ndinoho itekumenya he mundu mu Cameroonian ndaturite menete muno ahete ndinoho twikaranirie nake giti-ini ngiria ndinoho akihe ndinoho ngiria gicoka kumenya baadaye ndinoho ndaria na ngigwa ndimuthurite muno no happen ku interact nake na ngimenya uhoro wa ndinoho ni irimagwo no irimagwo na kuona ni ageretie biashara nyingi ikiremaga amathire ugi wa urimi uyu nginyagia mabururi mangi na thutha ucio akirika urimi-ini wacio. Githi wetha githomo kia ndinoho Uganda na Kigali Rwanda kuni ku ndathomire uhoro wa ndinoho no ugo no gondambirie tondu ninonire and again githoma muno in internet ego ndohotire kumenya uhoro wa ndinoho no ririthagwo gio ririmagwo uria andu aria mariaga na ngiona ndita Mugikuyu na Mukenya na ni mbeca cikundwarite bururi ungiri ngiambiriria kurithia ndinoho eno. That's how I started now. Aratariria kiambiriria andu aria mari hakuhi nake ni matukanirwo ni ikinya riri no kahora kahora kugerera we mathiete makiamukagira urimi uyu ona amwe makawanjiriria gwitikirika ndietikirikite up to now tiatie ni ndetikira piyo no ndetikirika piyo no ni ukuona tha ici andu ni mambirie gwitikira urimi uyu to ni andu ingi muno mararima aingi muno aria ona me under my umbrella ya Goodness Name Farm aria thomithitie ni ingi muno mararera na they are doing well. No there before dietikirikite miaka 5 thutha ucio Wangui ari na umenyo wa iguru wa urimi wacio ari hamwe na kiria iriaga na ihinda ria gucirithia mbere ya kwendia. Gukura gwake
gukura nigetha ambie kurekia matumbi twike ni atuika machua ya kwambia kurekia itwikagi mieri 6 ni kwambia kurekia matumbi no gukura kwa kurio ni kuramata no urenda kuria tondu West Africans and some Germans, West Africans, South Africans na Germans mariaga sizes iria nene biu. We call it size 17 guthie na iguru. That is kuma mieri 5 kwambata na iguru. Dino ici nene. No andu ta Asians mariaga sizes iria nini. Tuciitaga size 7. Wakumakania ni ati ona ari na ndinoho irakinya kilo 350 mugunda-ini umwe ndarahonia thoko amwe andu ni mathiete magiciendaga na kumenya uguni wacio. In terms of market near the market, local market and export market, and mostly local market in the consumers. I have a number of consumers are an individual. Hari Wangui wira muritu no uria utabiriirio na korwo andu matiga guthura mawira. Kenya ni bururi wina mawira kiondorita na mahithitwo uthunduri-ini. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Rose Wangui. Wangui akauga ati thoko ya ndinoho ikuona thoko ni njega no tugithie na mbere minister wa kinyaniria na mitambo ya kiriu Joe Mucheru ni ahandite na kuga ndagutiga wira toria kiama kia UDA kiandikithitie kuri commission ya ithurano na mihaka IEBC. Mucheru ni oritie kiama giki githirwo niguo ya wa kuona ati ndari handu ari na mubango wa gukana thoga maumirira ma githurano kia mweri wa kanana. Wabui wa Macharia na ripoti ino makiria. Minister wa mitambo ya kiriu no kinyaniria Joe Mucheru no umwe wa maminista aria makoretwo mari muharini wa mbere kuhurira ndefe mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Itua riri riake nirio ritumite kiama kia UDA kwandikira muikariri giti wa commission ya ithurano na mihaka Wafula Chebukati magiteti ikinya ria Mucheru kwanirira king'ang'a-ini murugamo wake na nyitiriire ministry iria ikitio maithoni a Kenya githurano-ini giukite. Kuringana na marua maya maria mekiritwo thairi ni mwandiki wa kiama kiu Veronica Maina, thina wao munene ni itemi ria bata riria ministry no nyitaga kuramata ruhonge rwo kinyaniria undu uria marauga no ucungiririe maumirira matari na waragania ithurano-ini nene cia mweri wa kanana. Ni kumaka maramaka ni uria maundu maroka mbere na makona makoiga riu reke tucarie excuse kana kindu tukoiga. No kuringana na Mucheru makaya ma kiama giki matire na uma akiuga ari na kihoto gia kuheana murugamo wake ta Mukenya oro wothe murugamo uria arauga gutire handu rahutania na wira uri ehokeirwo ni thirikari. Gutire kindu direka tofauti mwaka uyu gukira uria twari 2017 onao guguo ri reke matige maundu maya reke marute wira wao mathie ku mariria andu macharia kura ciao no matige riu Mucheru ri nie ni wira hetwo na niguo nguruta ingirwo nyinuke ni nguinuka no gutire mundu uroiga wira wakwa ni muru ndirerwo njike atia thie na mbere ni uria uhete wira. Marua maya mendekithitie Mucheru eherere wabici iyo na hekirwo mundu ungi uria ugutigirira kuri na ithurano ciama na waragania. No arahinyiriria wabici yake gutire handu iraingirana na commission ya ithurano ya IEBC iria arauga irutaga wira ta wabici kiumbe na nio mari na uge wa muthia wigie maumirira maya. Na mukiuga ati riu nie riu maroiga ati nie nyume giti-ini giakwa niki thieku akiri wira hetwo na no mieri 3 itigarite niki ona uyu ungi araruta wira wa thirikari aroiga thirikari ni ndonda hetwo wira na ni andu atuire aturaga gwake hindi ciothe kumera mamucagure we tondu niwe ugutuika ki president wetiwe wagirirwo riu kuma thirikari ni athie arute wira ucio ni maranjira niki. Mucheru ri waigirite ithabu-ini ria Teti Karundo aria makoretwo magiukirirwo ni kiama giki kia UDA aria ni hamwe na minister wa gitiri Fred Matiang'i. Othe makoretwo makihinyiriria gutiri uri na mubango wa kuingirira maumirira maria makanirirwo thutha wa githurano kinene. Girifotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
Kigomano gĩa kenda kia aigithia a mabũrũri ma gĩtarũ kia Afrika ya irathĩro nĩgĩtabanĩtio mũkawa-inĩ mwe mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kigomano gĩkĩ kĩrehete hamwe aigithia na muoroto wa gwetha kĩhonia kia moritũ marĩa matũngĩte onjoria kuma rĩrĩa COVID-19 yatuthũkire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtongoretie harĩ mabũrũri marĩa mena rĩera rĩega rĩa kwonjorithia ũthii wa na mbere na mĩeke ya kwonjorithia honge-inĩ ta cia wendia wa mĩgũnda, nyũmba na ũheani wa motungata ma ũrigitani. Ino new conference area nene piu ya the real estate sector in East Africa na riu tu gukumuthi kuga ni atia gukoretwo gukithie na maundu aria turona magikika Kenya, Tanzania na Uganda. Biggest takeaway ni ati Kenya kwina opportunities na nirathi na mbere na gukura na Kenya ri hana ukimi compare na the other countries no irathi na mbere na gutongoria in terms of onaweta andu na kuuza moke Kenya ma invest na of course andu magioka na meke investments no kuma wira madu in terms of employment no voto kuthina mbere kuona andu makiona mawira no voto kuthina mbere kuona economy gikura. Na mbere atutirihete mohoro maito riboti ya mathabu ma thirikari na ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ rĩu nĩ gũcoka kwandĩkwo na rũthiomi rwa Gĩthweri. Akĩrugũria riboti ya mbere na rũthiomi rũrũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wabici ĩno Nancy Gathũngũ augĩte matacoketie ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ riboti ĩno nĩ yakinyĩra Akenya aingĩ na nĩ mataũkwo nĩ ũhũthĩri wa mbeca cia thirikari. Oho augĩte atĩ marĩ na mĩtaratara ya mũbango wa gũkorwo makĩruta riboti ĩno na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko o ũndũ ũmwe na rũthiomi rwa kĩndũire. Kama mjuavyo, jukumu letu ni ukaguzi na utoaji wa ripoti kuhusu utumiaji na usimamizi wa rasilimali za umma. Rasilimali hizi zinakuja kwa njia ya kodi zinazolipwa na kila Mkenya ili kugharimia utoaji wa huduma ambazo zinakusudiwa kurekebisha maisha na riziki za watu wa Kenya. Kwa mantiki hiyo, kuna haja ya kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapewa fursa ya kusoma na kuelewa maudhui ya taarifa za ukaguzi wa fedha zinazoonyesha bayana jinsi kodi zao zinavyosimamiwa na wale waliopewa dhamana na mamlaka ya utekelezaji wa jukumu hilo. Kwa uzinduzi huu wa ripoti ya ukaguzi katika lugha ya Kiswahili, ofisi yangu iko katika njia iliyo sawa, sio tu kukutana na mahitaji na matarajio ya wadau wetu, bali vile vile kufuata sheria zinazohusika na viwango vya ukaguzi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama